Ĩta njĩra ya kũgacĩrithia mathomo kũrĩ andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie gwaka thukuru wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩa Kĩranga. Gũkinyagia rĩu, thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo matanyihĩire 100 arĩa mareka kothi itiganĩte. Wona twaima na kũu nja nĩ tũkũhota kwĩyaka gwaka mũtũrĩre witũ ona gwaka bũrũri. Ũkĩweciria wĩke kothi ĩyo? Tondũ kothi ĩno kũringana na bũrũri ũrĩa ũhuana nĩ kothi ĩngĩhota gũteithia mũndũ kwambĩrĩria wĩra wake ona ategũtegemea kwandĩkwo. Aingĩ a arutwo aya marĩ na itanya na mwĩhoko atĩ marĩkia gũthoma nĩ makambĩrĩria mawĩra mao handũ ha gweterera kwandĩkwo wĩra. Ngĩingĩra gũkũ harĩ kothi 2-3 gũthoma ngagĩa certificate o ta arĩa me kũrĩa college na no hingũre wĩra waku. Kũringana na mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ Joseph Kariuki, kĩbarũa kĩnene kĩrĩ kũrĩ aciari na andũ ethĩ a Kandara kũhĩmbĩria cukuru ũyũ amu marĩ na itanya rĩa kuongerera kothi ingĩ. Twĩna kothi tuorotete kwambĩrĩria ta short courses cia technology ya mwako, kothi ta short courses ta cia tiling, courses in tiling. We know that these are specialities that are there everywhere, every building now. Nĩ irekĩrwo tairo. Thukuru ũyũ ũrarugũririo mũthenya wa ira nĩ mũnini wa President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.